I have a very big God, oh. Ma? Here I go, very big God. I have a very big God. No, you can't go style of cow. Oh, where are you? John, where are you? I have a very big God. Wewe ni kuke ruta. Yoni nyabura wako akigeria kwiruta kanyamo kau we. Nikega muno by the way. A challenge. Nyirire akamenya wega no ndoni hado arekwo oguo no oguo. Ni ukwenda mwifundithagie twa. Toka na kugu. Nego gwĩbundithia ũkahora. Njoke nguone ũrĩa gathiaga. Ũndũ ũyũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩ njũĩ ndũngĩhota gũithĩria maũndũ ta macio. Ngamenya. Mĩaka ĩyo na CEO ũngĩ mũrata witũ rĩ, ũtingĩhota. Agakire karĩa gakũ. Ngũhe ahũre thĩ. Brava. Mũthitũkĩra wake rĩ. Rĩu aina mwĩhokeku na ndĩrehoka maũndũ mothe makĩrĩ mega. Mwĩroreri ona ngwĩhoka wĩ sawa nĩ ũratũrũmĩrĩra. Yes. Na ũkonifirm mũndũ wĩna hau kana arahũthĩra wifi na ndagakorwo nĩyo arahũthĩra nĩkĩo ĩrathiũrũrũka. Nĩ ũhorithie thimũ ĩyo ĩngĩ? Akorwo aragucia wifi haha tũcoke tũtange. Na niĩ kendie kũhũthĩra ĩno na wifi nĩ mĩethere yayo. Good. Ũgĩkĩrĩ na yayo. Very nice. Kaya kono gũthiũrũrũka ĩrathiũrũrũka. Oh, sawa. Very good. Iko sawa. So, thank you so much. Asanteni sana. Twĩgũkũ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ. Tuge tũcere mũgũnda kũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩngĩkĩhandwo na at least tũkĩgeithanie twarangie. Ndimenya he andũ mahũraga, he andũ mataimaga exactly waingĩra rĩera-inĩ. Mbere ĩyo mathaa ta matatũ matikũhũraga. Mahũra exactly maigua nĩtwaingĩra rĩera-inĩ. No niĩ ndirakĩmaka. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, he mũthuri mũrata wakwa nĩarekĩte ga challenge karĩa gakĩrĩa. Gafurapa. Gathiagwo gekagwo atĩa? Iwe kandu katake. Asa tuonie. Gekagwo nĩ athuri, gatikagwo nĩ atumia. Asa. Getwĩte producer. Akafanyu na atumia matakĩrĩ araihu nĩwe. Nuona nayo racokia kũgũrũ na thutha na gũticokagio. Nĩ ũguo rĩu gũtitũka. Acoka okĩra ũgathiĩ. Maũndũ mamwe rĩ. Karaumire kũ kanyamũ kau? Frapa. Onake mwene atakĩmenya nĩ kaũndũ kangĩmũtrendithia. Koguo nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩkaga gacoka kĩo Kenya gĩkerehe. Gĩgapiki. Gĩgapiki. Wewe ndũreciria kĩũndũ kĩngĩpiki? Nĩguo ndĩreciria. He kaũndũ wanja nĩho tũrĩ ũkaga gwĩka gũkũ. Tũtrendi nako. Mũndũ ndoigaga kaũndũ karĩa atere onake ndũigua agĩgeka ndamenya no gatiredi. Koguo ndũgauge atĩ he kaũndũ nawe ũreciria gwĩka atĩ gatiredi, gatingĩtiredi by the way. Ndĩronire no gatiredi. Rĩu CEO rĩ nĩagĩkire kanyamũ kau na ũira wa ma nĩ atĩ tondũ ithuĩ tũmuoyaga video kau rĩ challenge ti cia andũ othe. Na tũrĩkĩ no muonane kaba ũmwe no ndingĩhota kũmwĩra hĩndĩ ĩyo. Challenge icio ti cia andũ othe. Ti cia andũ aya anini. No thiĩ ũguo inire gwe. Ndio. Ndonire mũinamĩre ũcio. Ndio ũrĩ gwata. Acoka athiĩ. Ndamenya gũ continue agwo atĩa. We arĩkia gũthura rĩ ndĩramenya kuma hau rĩra. Athire na nomo style yake. Ndamenya nĩ agĩkinyĩria riboti ĩyo. Tondũ ũcio nĩ ũgwati. Tũtigera kũmũ-lose nĩ tene. Nĩ tene. Yes, otherwise tuko sawa. Ngai nĩ atũmenyereire mũno makĩria. Ngĩhoka we wokĩra thaa ici wĩ sawa. Ngai nĩ agũkũgitĩrĩte. Niĩ njĩtagwo Barũthi wa thayũ as usual na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Matu.
tuoka gucera muthwe wa thiguku Kenya ni thiguku Kenya gwi thiguku nyingire ke ngwiri Kenya tayo ni mite turahanda na nitule kumihanda muthenya ungi mbura iraura koguo ri bibi so ni thiguku twendete muno ni thiguku twendete kuhuruka anyway haithuru no ganinge kuhumuka na otugicakayaga family iria ciragitigirwo kana irakuirwo ni mai na irakigeria maundu maritu hindi no kurai na muiyuro na mbura ni hwagitie by the way icon urefanga guka Kenya abiriria guka kwega by the way icon urefanga guka Kenya riu riwa ni ricoku na mbura ni nyihanyihu koguo ri ndukagukona wasiwasi icon urenda guka Kenya. It is your high time kwambia gubanga thabari igirira tigiti uke ucere guku ni rega njita muhoro wa thayo na ndikiri wiki twina Mary Madam Mary Jambi wakuma kuria Villa by the way Gicagi Kiambu Githunguri kia Wairera ni wigagania rega tondu no North good. Thank you. Hande kwira kire gatuma nguri uguo ndukajire nguri tha ici riu ri Madam Mary niwe murugamiri munene wa kambuni ya Villamax Properties Limited iria wabici ciao ci haria Ruiru thiini wa nyumba iriku Gakedo Plaza naguo ramuona ti ati ni mukuru by the way ni riri wa Ngai no tuhe thiri thiri ni hau wauga ha muico ndo ni ndoiga ni ndio iko assume tuhe thiri ya tuno ko nginya thiri ya kukoke gulo ko guro na ko gulo ko ure na he ko gulo ya L ko gulo ni kuonekana gukimeta Ngai gutiri undu ni getho he mundu ha thiri twakiuga nayo Ngai kuiga wega-ini wa Ngai kuiga wega na Ngai kai atari mwega uthio asa ndakuria thiri no ko thiri ni makeup gutiri makeup kiriria tareke ngui atumia ni mari thiri ndakuhe thiri tondu riri ni kuri makeup ni kuri skin care routine mundu mama utia ciero mutuko tumoe ni tumoe ni kiona mutumia waku ahana kairetu no eno wakuria wi muthuri to mutumia ni oe thiri koguo ni uramenya ni ga skin routine ndu gio twira ati ni god maze uri hongo ndanya beje herere skin routine tigukiona na thutha wa he ni sawa ni god no hena indo ingi skin routine tuuga skin care routine ni gweka skin care tukago gidio kurago kirenga ndimu na kiria na roifera avogio dio kire maitho ni wega ningi ukirora hau na koguo no mundu munini by the way ona ke miaka ti mukuru we murugamiri munene mahota gwitigira tukimageithia riu nigetha ukimatariria kuria turi niki tureka na kiona kambuni ya Villamax Properties Limited mwiroreri wa Faruthi TV amugeithia this afternoon ni afternoon mahinda-ini maya tondu maona ukorwo gukira marokira guya o mathaa maria mari kwao amaritwa makwa njitagwo Mary Jambi CEO wa Villamax Property Limited aria offices citu ci haria Ruiru stage main stage ya Ruiru Gakedo Plaza third floor room 310 nithu tukire uceria guku na Faruthi wa thayo twina mugunda wi haha Matu guku ni mwena wa Matu 20 minutes tu kuma Matu town kamugunda ge barabara-ini njui ni murona ngari na kamugunda gaka ti kanene muno it's only 26 plots 25 plots tugaite 50 by 100 na taito ciothe ciiredi kari oguthura wa twaikia mafu wenda taito yao tugagwikiria copy all titles are ready na turakaneana na 400 tu ukariha na mieri ina no buke na 50,000 yeah
Gakomeire ki? Gakomeire Thika Garissa Highway. Thika Garissa Highway, na nikĩona ngari ĩrahĩtũka hau. True. Rĩu ngũhe ndagĩka ta twendi warie we wike. Ũtũtarĩrie. Tũrambia gũtarĩria rĩu hau rĩ, ndakĩrĩkia gũtarĩria Barothi. Nĩkĩo ndaigua ũguo ndamenya atĩrĩrĩ. Rĩu ũngĩenda gũthigithia mũndũ ta ũyũ, ndĩrenda ndĩmũhe ndagĩka 20. Ona ciathira thaa. Ndagĩka 20. Arie ũhoro wĩgiĩ gũkũ. Harĩa arĩkirĩra nĩho ndĩrĩũkĩra. Na ndathiĩ. Kirie. Ũrĩa wothe nyuma naguo Barothi nĩtwaheana. Gũkũ tũiga twĩkĩ? Matu. Garissa Highway. Tuoka live tumuonie indo njega. Mũbuke thaa ici. Thimũ citũ nĩ ya Mĩrĩ nĩ 0705 327 268. Na gũkũ nĩ kwega tondũ thitima ciĩkuo, maĩ na barabara ciothe nĩ nĩme. Haha tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ na gũtirĩ ndoro kana kĩ. Koguo kaburoti karĩa ũgũthura tũkũigĩre only 50,000 you book your plot. Na taitũ ĩrĩ ndĩ ũkabuka tũgagũikĩria plot ĩyo gataitũ gakopi. Yes. Producer, you can now come. Wathigitha ũmũthĩ. Kai studio kiraga. Studio kiraga twĩkĩrĩre rwĩmbo. Tũgĩikĩria customer ena customer ũraiga aikĩrio copy. Rĩu rĩ. Namba ya plus. Anyway. Kenyambe ndĩmũikĩrie tuone gũthura karĩ kwa hingũre. Aya, rĩu rĩ. Thank you. Ndĩratĩrĩ nĩmĩrĩ maũndũ maya ma online na matirĩ na gona hardware. He mũthenya gũkagwo na ndikaria nĩwe ũkaingĩra arie. Na nĩnduĩkaga iritĩte ndinegene. Ndiendaga kwanĩrĩra. Na nĩguo wanĩrĩire. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV werwo wega atĩ twĩ handũ hetagwo Matu, ndagĩka 20 kuma Matu town. Ũke wĩ Garissa, in fact kuma Thika. Thika town. Ũroka straight nginya mũgũnda-inĩ ũtekũingĩra ona ha. Hau nĩko kaũndũ kau ũtanamera. Mũndũ aroka straight na rami kuma Thika nginya mũgũnda-inĩ witũ. Na gũtirĩ handũ ũraingĩra o tiga ngĩti-inĩ ya ũkĩingĩra mũgũnda witũ. Kwa mũndũ ũyũ ũkomeire highway. Mũgũnda ũyũ rĩ wĩ bara. Na hingo ciothe ũkaigua mũndũ mũgũnda wĩ bara, nĩ wagwĩciria nĩkĩ ũngĩka na mũgũnda ũcio. Cukuru nyingĩ by the way ciendaga bara-inĩ. You get my point? Cukuru nyingĩ ciendaga bara-bara-inĩ. Na rĩu koguo nĩ maũndũ maingĩ kambuni nene cia makari ciendete bara-bara-inĩ nĩgetha arĩa marahĩtũka makona ngari kũ. Koguo ngĩrora yandi ciothe iria ciothe ũthiaga ona ũgĩthiĩ gũceka ngari ũkoraga ciothe highway-inĩ. Koguo gaka nĩ kamũgũnda very ideal kwĩ mũndũ wothe ũreciria gwĩka investment ĩyo yothe. Kũrĩ mareke tuge nĩ option ya mũico. Ũgĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka na mũgũnda ũyũ. Ĩyo nĩ option ya mũico ciĩna nyamũ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ speculation. Harĩa ũthiaga ũkagũra ũkaiga reke gatheremage gathondekage mbeca. Ningĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũmenya atĩ mũgũnda wothe wĩ highway nĩ ũturaga mbeca na ihenya. Koguo to nginya in fact mĩgũnda ningĩ mĩingĩ ĩkomboragwo andũ aingĩ akaya ndirĩ ti kũgũra magũraga mĩgũnda mokaga makalis. Koguo no ũlicithie mũgũnda waku no ũgũre ũcoke ũlicithie mũgũnda waku nĩgetha arĩa mareciria kũiga mabiacara matarenda kũgũra mũgũnda rĩ moke mariske mũgũnda ũcio waku. Wanyita point ĩyo. Rĩu koguo rĩ mũgũnda wĩna plot 25 kana 25 plots iria tũrakwenderia per plot ciringi 100,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na deposit nĩ mbeca nini mũno ciringi 50,000 peke yake, just 50,000. Waneriria na wanenda kũgũra kũndũ gwĩtagwo Matu no ndwanagĩa na mweke na Ngai ararekire kamweke gaka goke nĩgetha ũgũre kĩndũ kĩ highway-inĩ na ciringi 400,000. You can imagine highway-inĩ na ciringi 400,000. Wakorwo wĩ hau na nĩ ũreciria kũigithia Matu wanahĩtũkĩrĩrwo rĩu nĩ ihinda rĩega mũno makĩria nĩguo kũigithia haha Matu na nĩ wega ngũhe namba yakwa na njoke ngũhe namba ya Madam Mary no wĩtie mabutha ici
wigwatire gaburoti ke highway-inĩ. Namba citũ nĩ 0798 008 008 008 kana 705 327 268. 268. Yeah. Very good. Haya, koguo ugikorwo no wende mabu na thengiũ kuri andu arĩa by the way matwĩtĩtie mabu na mũgũnda wĩna broti 25 tũtigũkwĩra nĩ cigana thiũ no nĩ ngũgũikĩria mabu rĩu nĩgetha wĩonere na no wega still ngwĩre hĩndĩ ũragũra mũgũnda rĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo baruthi mĩrĩ ũyũ nĩ ũmwe kana acokia tũtunye baruthi mĩrĩ mũgũnda mũrendia rĩ tũtiĩ mĩrĩ tũtiĩ twamuona rĩ we nĩwe tuona rĩ na nĩwe tũĩ rĩ nĩ ũthuthurĩtie kana nĩ tũgacoka tũke tũtunywo nĩ thuthurĩtie wega na ngekĩra ũira atĩ mĩrĩ nĩ arutĩte buroti ici cio change the position tũkwĩrĩrie inegene Hi. Oh.